Nitukoretwo tukivanga uria tungihota kwaramia aruti a wira mathibitari maitu nio mandagitari, nurses na ona other cadres. Na county ya Nakuru ni randika arigitani makiria ma 312 aria meguka niguo tukorwo tukinyihia thina uria ukoretwo wiho wa gukorwo kwina arigiti anyinyi muno. Ni tuvangite uria tungihota kwaramia mathibitari maitu, koguo tukianjia thibitari ya Naivasha wiki irahitukire ni turekire ground breaking ya thibitari gukorwo ya milioni 300 na turanyitanira na kambuni ya KenGen. Na ningi ni undu wa murimu uyu ugiukite ni turenda kuongerera our ICU beds, koguo wathi thibitari ta haha Nakuru Annex ni turongerera 4 more ICU beds niguo thina wa uyu ungigikira tukorwo na uria tungihota gukorwo tugiteithia arwaru aitu aria mangikorwo maluzite mawira mao muno ni tondu wa murimu uyu na ingi ao maikaraga in slum areas, in urban areas, no